ndumirerie mundu gomererie gwire atiriri gutiramakania uria ukirire thaa imwe, gutiramakania uria ukirire thaa igiri, gutiramakania uria ukirire thaa ithatu, gutiramakania uria thaa inya ikuhanaga, thaa ithano, thaa thita, thaa mugwanja, thaa inyanya, ni kuri thaa kenda iroka, ni kuri thaa kenda iroka, ni kuri thaa kenda iroka, na ni kuri andu magutigire thaa ithano wina thina no gugituka. Kuri andu magutigire wikio njetha ithano, kuri andu magutigire wikio njetha thita, kuri andu magutigire wikio njetha inyanya, no ndirenda witikio gugituka mukuingirania nao kihingo-ini kiu githaka. Praise the name of the Lord. Does not matter. Does not matter. What matters ni uria thaa kenda igucenjia muturire wakwa. Ndahoya Ngai agutumire andu aria meguka kuhoya thaa kenda. Ria roho ni okaga ndoiga atiriri uria gukeire thaa imwe ti wa bata, uria utigirwo ni andu thaa inya ti abata. Andu mahetoka kihingo-ini kiu magatiga kionje kiu hau tondu niho kiigagwo o muthenya. Kindu kiria kina bata ni uria kurituka, ni uria thaa kenda igwika muturire-ini wakwa. Mandiko matwira aciarirwe kionje, uria ndaciarirwo gutiramakania. Ndoiga atiriri uria ndaciarirwo gutiramakania. Either ndaciarirwo thibitari wa goro kana ndaciarirwo mucii. Either mami aciarire ngitwaraga kana itegwitwara. Kiria kia bata ni uria thaa kenda igucenjia muturire wakwa. Amen. Kuna watu hapa wako saa 9. Ngai ndegegwire andu morona guku metha inyanya na bote bali. Ndoiga atiriri andu amwe ni hindi metha inyanya na bote bali. Thaa kenda ikiringa, thaa kenda ikiringa, kihingo kiria mugiragia matonye, kihingo kiria mwanagiria matonye, kihingo kiria mwanagiria matonye no gikahinguka na makiingira no mukamona. Ndoiga atiriri thaa kenda yakinya, kihingo kiria magiragia tonye no ugatonya na no magakua no kiingira. That beautiful gate will one day open itself for you. Uduria mwega haha ni atiriri na nituguthoma hano tiwe ukahingura kihingo kiu nikio gikahinguka ngo-ini kiria githaka. Heno ndomwe ndirerutaga muthenya wa ira, ona wina thina, ona wina uhinyaru wa muturire, ndugetikire gwicokia thi na ndugetikire gucokio thi. Ona wina wonje kuiriria wikare ithima-ini iria thaka. Mundu ni kionje no ni aretekera akoiga ndie ndi goikara andu angi ngothi goikara hakuhi na the beautiful gate. Andu amwe guku menyararite ni tondu wa uria mahana handu ha kwiyumiria makwiririe kihingo kiria githaka o macokire makihitha. Reke ngwire, despite your situation ndugetikire gwicokia thi. Despite your situation ndugetikire kuhana mathina maku. Rimwe withambage ukehaka maguta no gekira nguo njega, ndugetikire kuhanana na thina uria winaguo. Yes. Never allow yourself to look like you are poverty. Atero todo kanitha ine ni moe when a setbacks, when a challenges ya muturire mara expect you kabe muunyoku uria thina waku hana. Ndienda gukwira atiriri ona wina thina
ikaraga ta mundu we nacio ono tari mbia hanaga ta mundu we nacio ni tondu we nduhana thina waku. Mundu uria despite the lameness aikaraga hakuhe na kihingo kiria githaka ndukahunyuke ta thina waku. Withambe tari angi, hura nguo bathi tari angi, wikire gicwire tari angi, ona utari na mbeca uge nie ni ndaregire kuhana thina wakwa, ona ndina kieha nguikara kihingo-ini kiria githaka. Niki tondu ni njui kihingo kiu ni kuri hindi ngarugama na ndigitonye. That beautiful gate. Praise the name of the Lord. Reke ngwire kuma hari ori nginya haria kihingo kiria githaka gikiri nduri haraihu. Undu uria moru ni kuraihiriria kihingo kiu githaka. No angikorwo ni urakiona, angikorwo ni urakiona nikio giki menya ihinda ria gukiingira ri hakuhi. Oru no aragukiona, no angikorwo ni urona kihingo kiria ona we muonju fata ni urakiona. Ndoigatiriri fata ni urona kihingo kiria githaka. Ndugetikire guikara kuraihu na kihingo kiria githaka. Wonje waku ndugatume uthie githaka. Onena wonje ni aregire gutwarwo githaka. Onena wonje ni aregire kuhingirwo nyumba. Ira andu acio ona ndina thina kihingo kiria githaka igiki fata ni gukiona. That beautiful gate. Eniwe kwi andu mangitonya kanitha uyu mahoe thiko igiri na muturire wa undu tufe. Na kuri mundu ngitonya gukuma thaa meri kuhoya gwake kurarirwo. Ndahoya Mwathani akurathime. Undu ati ono ngitonya guku kumutungatira gutiri handu haku harathie hathara. Ndoigatiriri Ngai aroguteithia nigetha ono ngithie mbere yake kumutungata hatire handu haku muturire-ini haracoka na thutha. Praise the name of the Lord. No nducio wikikaga atia riria ihingo cia maundu maria turenda cia hinguka. Na ni ngwiririria muno muthenya ukinye uria andu mekuhingukirwo ni ihingo cia maundu maria meriragiria. Praise the name of the Lord. Tau ni ndaturaga njira Mwathani na hari korwo tu ni ukareka kwa waithira na hari kamwe kaingire ndege ni thiko ndiratara kihingo kiu githaka ni kihinguku. Ndoigatiriri Jehova ro kuhingurira mirango ya maundu maria mothe wiriragiria mahinguke. No kera Mwathani ngihota gutonya guku nie ni njui ni ugakorwo utwikite wega murango ucio urohinguka.